Mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatoreki dayocese-inĩ nene ya Nyĩrĩ Anthony Muheria nĩorĩtie ateti manyihie mĩhang'o yao ya ũteti na marũgamie mĩcemanio ĩrĩa mabangĩte nĩguo kũgeria kũhũrana na gũtamba kwa mũrimũ ũyũ. Mũno mũno ateti nĩ tũramũhoya, nĩ tũramũhoya na gĩtĩo, tigai gũtũrehere mĩtino, tigai gwĩtua atĩ mũtirona tondũ ona inyuĩ kũrĩ andũ anyu makuĩte. Tigai gwĩtua atĩ no nginya rĩu no nginya mũthiĩ kambĩni, icio no cieterere. Na nyamũ ici ciĩtagwo media no ihũthĩrwo na campaign. Ona ũtagũthiĩ kũrĩa ũrathiĩ, ũtũme ndũmĩrĩri na media. Oho Muheria nĩorĩtie ateti matigĩrĩre nĩmarũmĩrĩra mĩtaratara yothe ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ ona rĩrĩa marathiĩ kanitha na akongerera atĩ ũteti ũrutwo kanitha. Ciikaro cia Ngai itigathũkio nĩ ndeto cia ũteti, na matigake matigoke makanitha-inĩ kwaria ũteti, moke kũhoya na macoke mathiĩ. Tũtigwĩtĩkĩra gĩikaro kĩa Ngai gĩthũkio nĩ ndeto icio cia ũteti. No ona harĩ ũguo, reke moka mekĩre tũrembeko, tondũ maroneka tondũ nĩ vaccinated mageciria atĩ tondũ canjo matingĩnyita mũrimũ kana matingĩtambia. Na Na kũrĩ mũingĩ, Muheria nĩorĩtie arĩa marĩ na magongona matabanagio kũringana na mawatho marĩa magathĩkĩtwo ma kũhũrana na mũtuthũko wa mũrimũ ũyũ. Nĩ mũĩ batha agĩthikwo athikagwo andũ nĩ mokaga aingĩ mũno kũrĩa atungatĩte. No ũmũthĩ nĩ twahota kuonania atĩ no tũhote kũbanga mathiko na andũ anini nĩguo tũtikae gũtambania mũrimũ ũyũ ũmwe kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Tũrakĩũria atĩ kũrĩa guothe kwĩna mathiko tũrũmĩrĩre mĩtaratara ĩrĩa twĩrĩtwo. Muheria ũrĩa ũkwaragia thutha wa igongona rĩa mathiko ma Batĩrĩ Mathew Mwanĩki ũrĩa ũrakuire kumana na mũrimũ ũyũ wa Covid-19 nĩathingatĩte Akenya metĩkĩre kũheo njanjo nĩguo kũgeria kũhĩtana na kũnyitwo nĩ ndwari ĩno. Reke twĩtĩkĩre gũcanjwo na tũtigathikĩrĩrie ndeto icio itarĩ harĩa irĩ, tũthikĩrĩrie ndeto iria citambĩtio njega cia ataaramu arĩa a ndagĩtarĩ maugĩte ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũgitĩra. Muheria arĩtie o rĩrĩ bũrũri wandĩkithĩtie andũ 1,018 mena mũrimũ wa Covid-19 kuma ithimi 9,387, gĩcunjĩ gĩa gũtamba kwa mũrimũ ũyũ gĩgĩcoka nginyagia gĩcunjĩ gĩa 10.9 harĩ igana. Andũ 13 nĩmakuĩte kumana na mũrimũ ũyũ. Nginyagia rĩu arĩa makuĩte kumana na mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ andũ 4,739. Harĩ njanjo, andũ makĩria ma mirioni 2.7 nĩmamũkĩrĩte njanjo na no gĩcunjĩ kĩa 2.9 harĩ igana kĩa Akenya kĩamũkĩrĩte njanjo ya kũhũrana na Covid-19. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Mũnene.